Mũthubari wa engineer nĩ ũmũgũmĩirwo nĩ mathĩna ma kwaraha maĩ ma kĩguũ rĩrĩa mbura yaura, amu mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ĩkoretwo ĩhinganĩte. Nĩ ũrakora maĩ nĩ marakĩra magathiĩ bara tondũ wa drainage system. No hena gathĩna kamwe tũrakora, andũ aitũ makĩte igũrũ wa mĩtaro ya drainage koguo na mahiga ma manhole, koguo gĩko kĩrĩa kĩrauma kũrĩa makĩte kĩraingĩra kũndũ kũu na gĩka block drainage system. Rĩrĩa mbura yoka yaura nyingĩ maĩ makauna magathiĩ bara. No mathĩna maya marorete gũkinya mũthia, amu ũtongoria wa mũthubari ũcio arĩ na ũnyitanĩri na rũhonge rwa KENHA nĩ marĩkĩtie gũthiũrũrũka taũni-inĩ ya engineer nĩguo kuona mĩtaratara ngũrani ĩrĩa ĩrabatarania nĩguo kũhingũra mĩtaro ya gũte maĩ o ũndũ ũmwe na gwĩkĩra karabati kũrĩa gũtarĩ. Aranĩirie na andũ a KENHA na ũmũthĩ nĩ megũkĩte nĩgetha tũrore ũrĩa tũngĩthondeka drainage system. Stage kuma ũmũthĩ nĩ gũkwanjia gũitwo mahiga gũgĩthondekagwo nĩgetha at least kũnyitĩrĩra kwa ihinda inini, nĩgetha kuma next June, ndĩramerĩte June stage ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩararamio na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nao bado nĩtũgũka twĩke kĩndũ gĩtagwo public participation, tũiguanĩre harĩa stage ĩgũthiĩ na twararamie tondũ ngari ici itũ nĩ nyingĩ na nĩ irenda handũ hanene. Ringana na manager wa mũthubari wa engineer Njoki Gatuhi augĩte aya makinyanĩria rĩera rĩa wonjoria taũni-inĩ ĩno nĩ rĩkwagĩra makĩria, ona ningĩ ũtheru nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithio, amu mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko ĩkoretwo ĩkũrĩrie aikari maitho, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Na thĩna nĩ kũndũ gũgwĩkĩrwo karabati nĩgetha ku increase capacity na gũteithia maĩ mahote gũthiĩ gũkũndũ gũgĩkoragwo twĩtaga corrugated drainage system, nĩgetha ona andũ arĩa mahataga makorwo na easy time ya kũhata. Ũngĩrora kwĩna kũndũ kũihũrĩte nyeki nginya thabai, maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo makĩeherio nĩgetha mĩtaro ĩyo yagĩrĩre. Gũkũ agĩkĩrĩte na kũrĩ onjoria na makĩria arĩa makoretwo mahingĩte mĩtaro ya gũte maĩ makorwo makĩnyitanĩra na ũtongoria wa mũthubari nĩguo kũhingũra njĩra icio cia maĩ ma gĩko. Koguo nao nĩ magĩe na wĩigĩrĩrĩki, andũ matige gũikia gĩko mahiga-inĩ macio marima-inĩ macio ma manhole, na matige gũikia gĩko bado mĩtaro-inĩ tondũ rĩrĩa mbura yaura nene nĩo marana thĩna. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna.